Guku bururi-ini ona nja wa bururi ni ngetwo Mansaimo. Ni nani njitagwo Katta na twoka kuhumuka. Oh yes, asante sana na idegene likiro iguru. There's a lot of noise. Ni mingi, kelele ni mingi sana. Yeah. Ngo rira muigai wa Njoroge na thimu yakati ya yakire thiko ici tathiaga thuru. Tirega kwaria. Ndwigite kwaraniria nake. Ndia twirega kwaria nake ri. Ni hingo anjiraga ni handu arendi iratui. Hari ya junction ni ya Kiambu. Na nduka yake ikihia. Eni. Hau haheire. Haya. No mwathani ni mwaga. Yake ndi ahutirio. Muiguira tha oguo muigai na mehia make. Ngai yake muiguira tha tu. Na nduka ya mwanake ucio tondu ahota gukana cenjia acoke kwa mwathani. Atige gutinda akimemuria na gecirie ni Ngai urarihiria. Koguo kionoka. Na ndona na iratu thaka muno. Akaja ndi ko tutiarite nake thutha uyu. Mutiarite. No ni nyona guku agipost no ni kuonete andikite guku social media. Maturaga na muhiki ungi wa kiria wa social media itamenyaga uria etagwo ngetagwo Njoki wa Ndegwa. Niwe maturaga nake riu. Ndira mwetha nigetha andariria atiriri kana ni amenyete maguta ni magakinya mbeca ici. Nyoni andikite ate omothi akwandikite atiriri ati Ngai irima riria gatwecheire ni iriku ndagetekerie gwita Ngai ati ni iriku muno ndagagerie thiro wothe turaria ni muigai wa Njoroge twita bururi agira mwana muthenya thiro wothe turaria ni gathuri kau garata gakwa na ndirenda kugera haria ari nigetha ndimwire ciringi njobote 6 ni akandengeraga wale ritere wanyua ritere ndanyua akandengera amothe kuru muragaru muno muthuri murata kwa kibico witagwo Kamurai anjirekerire ngari yake ciringi 3,000 oci thaicĩa njĩra eke uciaru kena thina nake wa muthemba ũrĩkũ 3,000 handu arathiaga na agacoka 3,000 iranyua nĩ nduthi rĩu iranyua nĩ nduthi anagenete no arigwo na kwaria ũhoro wa mabiũri tukiaria ũhoro wa mabiũri ona mundu akiugaga ati thirikari ino ni meneri kana hiyo na mundu akireigia ati ni racambio ri ikwaria uhoro wa mabiuri we Njorotero ndu muraruta wira Kenya you point to me what do you think that is working thini wa bururi wa Kenya wathie kuri atumia aria mbeca cio kuru matura manegenaga uingire gwaca gutiraruta wira uke mathukuru iyo ne capitation uthie kindu tureta nyamu ici twetaga TVET kuo no ngithikiriria rugano ni gukirwo ruko rukiritwo uke higher education loans board na kuria kungi uthikiririe uke wone model ira yokire ya githomo uria koretwo hinyiriirie muthini you just tell me what is working ana ono coke uge atiriri ni project iri kutungiuga atiri magauti maya mothe marekwo ri ni kana maretio na mararengwo na mbeca icio irarengwo ri hena ma project marathi na mbere ure ona na tukiuge housing ni rathie na mbere housing no housing ndwe ne wisi wa kimabafu tondu housing ri ni mugunda wa thirikari mbeca cia thirikari andu acio macoke mendie kundu ithuĩ tũtamenya kũrĩa mbeca icio igathie ona ti mbeca thirikari nĩ mbeca citũ akĩrĩ icio rĩu citũ cia thirikari icio mũgũnda witũ mbeca citũ mbeca icoke cingĩre mũhuko-inĩ ya andũ nyũmba cia gũkorwo ciĩ citũ rĩ tũtiũĩ nũ wendagia yes you are getting it so you just tell me what is working alafu you know reke ngwĩre thirikari nĩ yaguo gũkiraga rĩmwe yagĩrwo ĩgakiraga rĩmwe tondũ rĩu ona wathikĩrĩria mũndũ nginya ta deputy president nĩ araremwo ku explain what is happening when it comes to ũhoro wa maguta Opiyo Wandayi erumire rurime nginya ona kabakire you are getting it riu ugakira ukona atiri sometimes is good ona kaba mangikira matia utinda mareke ithio tuhure inegere na wa vivi twarikia ri ndoyo na nguku ndika ndu ramenya nguku ona kire kienegene ugacoka mukaigua ni kirire ona ndai mundu miari ndira gwatekire kana ati kana etereire itumbere oyo atene ho ekiragira enegenaga tu ihinda gacoka gakira igagikira riu magitigane na ithuĩ meke na ithuĩ mekwenda mekwenda tondu kwari uhoro wa mabiuri
thirikari no, can I tell you something? Thirikari no egete-inĩ rĩ nĩyo yeraga Uhuru atĩrĩrĩ ndaramenya ũrĩa areka egete-inĩ especially maũndũ makonainie na maguta nekauga atĩrĩrĩ ona mbeca nyingĩ nĩ kũrĩ yararĩo nĩ mabwenyenye tondũ hĩndĩ ũkorĩ na mbara ya Russia na Ukraine maguta makeica ona matiahaicire to that level. This time round ongirora hindi ya covid ndirakwĩria Hawaii rĩrĩa kwagĩire kĩng'ũki kĩu rĩ nĩ kũrĩ measures nyingĩ mũno ciekĩrwo into place cia gũkũconia andũ from the adverse effect cia mũrimũ ũrĩkũ ũcio ona rĩu harĩa tũrĩ o thĩinĩ wa kĩcanga kĩa no ta kĩrĩkũ o ta kĩu thirikari nĩ yagwo gũka ĩroga tũrũgamirie magoti ma housing tũrũgamirie magoti marĩa mangĩ no anyita netige mũhaho ũcio wa kwenda kĩrĩa yone karĩa yes mathire ndĩraiguire nĩ tũraria na IMF ihingũre kĩrĩa kabeti kau kangĩ yahingire tondũ nĩ tũrenda mbia nĩ tondũ wa mbara ĩyo ya Ukraine wanyita then you wakira ũguo kando what is happening for heaven's sake what is happening rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ona ũkirĩte oro ũguo twari ũhoro wa mabiũri ũthiĩ ũkore mwanake wa nduthi akomeire nduthi yake ũguo rĩ Omoria terere wewe wĩtamu ĩrĩkũ Otoka ukumuri aracambia thirikari Ndondo he maundu tari gwetagirira ati andu acio a ipratic ni moka ni ma announce mathogora the following day ugoka ukauga ninge thirikari ni aruta mbia cigana ona ri matirarutwo last time neguo mwetereire matirarutwo mbeca tene ciarutwo no maguta matindagwo no na kiuria ni atiriri kiria turoria na kiuria kiu ndi ngutura njuragia haha maguta marahicire na ciringi 42 ri ni mariko ni maya moru mathuku maya mena 50 macio mena sulfur nemo macio maria turerirwo makurehwo macio mathi ma quality yathi nigetha ati matikongererwo njuraia kakwe andu maririe na caitani akimera icua-inĩ gutituraga andu a Kenya othe maikĩnjĩra-inĩ amwe na kwe andu magĩkorwo nĩ maririe na caitani gwĩtuĩke atĩrĩrĩ tondũ andũ magwo kũhĩra harĩa hahiũ wĩkire ũkĩũria atĩ kakwe andu maririe na caitani akimera atĩrĩrĩ gũtirĩ icua-inĩ rĩrĩa hingirwo icua nĩ twahingire kũguo kai ũrĩa mũkwenda you just do as you wish tondũ nĩ hakĩgwo na gwĩtigĩra Ngai tondu mbeca icio nĩ nyingĩ arabu rĩu ningĩ ona kĩrĩa kĩratũma thĩna ũkorwo wĩ mũingĩ mũno rĩ na nĩ thĩna ũkũhutia andũ aingĩ mũno na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩno ya magoti maya mambĩrĩria ma housing rĩ ũkũmenya nĩ kwarĩ there was a lot of push and pull ĩrĩa yakĩrĩ ho ĩrĩmwe nĩ ndakorire anake arĩa makanika marĩa makoragwo harĩa Ruiru harĩa reri-inĩ nĩndirikanaga wega mũno na ngĩaria na anake erĩ hau makĩnjĩra matiramaka tondũ matirarengwo mbeca irĩkũ tondũ matirĩ space slip twambia kũrengwo ndakoraga makomeire moko kamoria atĩrĩrĩ karĩ kĩ andũ matiroka gũthondeka Saimũ andũ matiroka gũthondeka kamera ona niĩ ngũthiĩ nayo ĩthũku rĩu kĩrĩa ndĩramũrehagĩra nĩ thirikari ĩroya onayo nĩ cheki engine ngũthiĩ nayo nginya harĩa ĩkarũgamĩra nayo ngari nyingĩ gũtirĩ ngari ĩtakorwo na tawa rĩu yes na kũrũgia kĩndũ gĩtagwo mileage cia service rĩu thaa ici ndũngĩkĩra atĩ 5,000 ũmĩtware 5,000 aca nĩ ũramĩkinyĩrĩra ĩgoka 8 nginya rĩrĩa ũkona rĩu nĩgatoga mũno rĩu ũkona nĩ atoga mũno no hĩndĩ ũgethaga mũgũri ũrĩa wathiĩ arenda kũgũra tarĩ rũhiũ rũtuĩku kũgũra tarĩ rũhiũ rũtuĩku kera mũtumia mwake kenda rwake kĩa makũnia mũmĩkunĩke mũigĩrĩrwo hau mũtikwenda mathĩna maingĩ no there will be a lot of adjustments and can I tell you something thaa ici nginya gasi ya kũruga mũtũngi wa 20k 26 Uwa 26 yes mutongi ucio it is going for 3,000 sijui almost na 300 yes mutongi ucio gaka ngĩ ka mutongi gaka nini ke 1,800 yes as we are speaking rĩu nĩ gũkũraritũha mũno no thirikari kĩrĩa ĩngĩrekire nĩ kwamba kwa adjust maũndũ ĩnyihanyihĩrie mũndũ ũyũ mathĩna marĩa already mũrigo ũrĩa ĩmũigĩrĩire na State House ĩtige gwĩtia birioni 20 yes yuge nĩ tweciria tondũ nĩ kũroka ũndũ na birioni 4 tondũ nĩ iraiganaga hĩndĩ ĩrĩa kũranyuagwo njohi rĩ gũtarĩ njohi ĩkoragwo kũu na mahũa na cai
No meherie mahũa matigie cai. To mageherie mahũa magĩtigie cai. Aterere. Ero gwĩciria ũrĩa tũthiĩte rĩ. Twĩkinya 2027 rĩ. Thirikari ĩyo tũgakorwo tũkĩmĩta baba ithuothe. Nĩ thĩna ũrĩa tũgũkorwo tũrĩte. Ndĩrakũrire hau ũronire twarũgamĩra maguta. Ndũgecirie atĩ mweri ũyũ ũngĩ atĩ makagwa na tondũ marabatie na 46 atĩ makagwa na 50. Makinya na 500. Kwĩ andũ akinya gokerwo atĩrĩrĩ. No nginya ũrue. Na ndũngĩrũga. Ũkaigĩrĩrwo mũgogoteni igũrũ. Ũkahotherwo nĩ atumia nĩho tũrĩ. Mũgogoteni igũrũ. Tũtware twabitana ndũngĩraga hau. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ. Tũgĩke atĩa? Twĩke atĩa? Werekeria moko-inĩ ma arĩa oru. Na Ngai nĩ atũtigĩire thĩ ĩno. Na agĩtwĩra atĩrĩrĩ we mwene. Ngai nĩwe watigire auga. Agĩtwĩra thĩ ĩno nĩ atũnengera. Wanyita? Thĩ ĩno tũciarane. Wanyita? Tũcoke tũmĩathe. Na tũmĩtorie. Wanyita? Rĩu okorwo wĩcirĩtie thĩ nĩ tĩri rĩ. Nĩ ca? Na hau tũkinyĩte nĩ twĩthĩ. Nĩ tũciaranĩte. Kũmĩtoria nĩkuo rĩu problem. Nyamũ nĩ tũtoretie. Tũmĩtoretie. Nyamũ tũtoretie ũrĩa yagĩrĩire gũtorio. Nyamũ tũhũranĩte na tũtoretie. No ngĩra mũthenya ũmwe ekĩre ciringi 46 rita-inĩ ya maguta. Tonya marĩa moru. Ore warangeria marĩa moru. Marĩa magĩkĩro gĩa thĩ biũ. Tareke ngwĩre. Nona mbathi icio ũrona ikuaga andũ. Icio igũcoka Ngeretha citagũthũka mũtwe. Nĩwona marori ma makuaga mĩrigo. Ona macio megũcoka Ngeretha citagũthũka mũtwe. Tondũ ndũgekire atĩ mũndũ akire atĩ eciria atĩ nĩ ngari. Tũraria ũhoro wa ngari yothe ĩrahũthĩra ndithũrũ. Ĩyo nĩyo tũraria ũhoro wayo. Tũraria ũhoro wa ngari yothe ĩrahũthĩra maguta ma betũrũ. Tũkaiga tũkaria tũkerana atĩ ngari cia kĩrĩu ti ngari cia tene. Aca tire ciarĩ cia ngia. He maguta metagwo regiura. Na ngwĩcia macio nĩ mathirire. Tondũ nĩmo marĩ ikĩro-inĩ rĩu icio ũraigua. Manyuagwo tene. Marĩ ikĩro. Nacio ngari icokaga ngari cia ikĩro irĩkũ? Cia ikĩro icio. Rĩu rori iria ciĩkwo nĩ rori ira operate na computer na ndũ. Na nĩ ngari very sensitive. Iria twĩ nacio. Na nĩ marori maya mbathi icio ũrona very sensitive. Tathiĩ kwĩ makari ma ũigua metagwo Macirĩ Queen. Ũigua ũkaigua mũndũ akwĩra no menya ngari ĩyo nĩ ya mwaki. Ũkĩigua yerwo ũguo ũkamenya ngari nĩ ya mwaki. Ũkamenya nĩ ya computer. Wanyita? And those computers by the way. Ciĩna sensors igũrũ takĩ. Sensors cia igũrũ takĩ. Coke uge atĩ warehe maguta ma thĩ nĩgetha atĩ thogora ndũkayũka na mbatĩra atĩ. Atĩ nĩ gũkũconi thogora ndũkayũka na mbatĩra. Ngari nyingĩ nĩ makuru kids. Ngari nyingĩ. Iria ciĩkuo thaa ici. Iria ciĩkuo. Rĩu o mũndũ aikare amenyete atĩrĩrĩ. Twagire atĩ uge atĩ hau anga ciathire anga ciaikũrũkire. Twĩ karia-inĩ ithuothe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu twetereire mũndũ wa gũtũikia. Atũhingũrio kĩ? Mũraika ujuga maĩ. Kana maunjigana ithe twagĩte mũndũ wa gũtũikia. Mũraika ndarĩ araujuga maĩ. Mũraika ndaujugĩte. Ona rangiujuga na hatikĩrĩ mũndũ na no ũkũhĩtũkũ. Ũtangĩona mũndũ wa gũgũikia. Ona ujuga magũthera magũcoka magwe. Mũraika okaga rita rĩmwe. Kaujuga maĩ agacoka agakũra. Kaga mũndũ wa kũmũikia. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma tene mathirire nĩ mahĩtirie. Igũrũ nĩ rĩahĩtirie kũhinga maũndũ mamwe. No rĩakĩugire Roho Mũtheru nake nĩekire atĩa? Nĩokire. Nĩokire. Nĩkuo ngĩikũrũkaga mũraika. Ageka kaũta rĩu ita rĩrĩa ũgoka ageka kĩũndũ. Ageka kĩũndũ. Ona kũrũgama tu harĩa rĩera-inĩ tũmuone. O ũguo tu. Tũkamenya ona twagĩkĩra gũkũ. Kĩrĩgĩrĩro. Reke ngwĩre. Nĩwona mũraika akĩrũgama harĩa igũrũ. Harĩa igũrũ onwo nĩ Kenya yothe. Ũyũ ũtongoria ũrona ũngĩrira mũthenya ũcio. Ũtirĩ ũtangĩrare mũtheru. Ũyũ arũgame harĩa igũrũ mũraika. Oge mwathani akirie gũka. Rĩu angĩkorwo nĩ wa Materu, Kanyarĩ na arĩa angĩ. Cio nĩo mwetereire mamũthondekere njĩra. Ubaya. Agatuinuka. Agaturuta wĩra.
Chania River Sisters. Anasema alichukuliwa akapelekwa kule kwa Muhaka. Yes. Akafugua kwa nyumba. Kabla alirealize what was happening alikuwa na watoto 3. She was hypnotized. Yes. And unajua it is very possible. Unajifunza kupenda mtu ambaye hauko unampenda. Yes. Ule wake ndeto akiuga ona kariwe na maisha ma gutura. Ukimuteithia atia. Na ndokiura. Na ndura. Wena ciana ithatu na gutina mundu cio ndarakuhitiria ri. Tikaba uikare arere ciana. Ungiura atia na ciana ithatu. Watwarira u. Uthii tutwara ku. Ithio horere hau akurere ciana. Na weciria ume ati tige ciana ciaku kaigua undu ucio nduri thiini waku. Yes. No wendire mundu ucio ucampenda. Wefo akufocire nginya ukimwenda. Yes. Asante sana. Kana wega twire muthoni murata ni abitie gwetha maritwa ma ciana. Sika munajua hiyo. Noko ndamenyete horo. Kodo uyu uguo. Your friend Stacy. Yes. Nena rito ria mwana. Yes. What was the name? RYLE. Yes. Rito mama RYLE. Mama RYLE. Watigetie mundu wa the Donna. Otigarite. Abire gwetha rito. Wega ubethi oguo. First born yake aratanya gakorwo ari boy. A boy getwo RYLE. Na atwira rito riu rikita menyete riu. It is good to let you know. Getha ndwikarage na andu hau uriga gwe watigirwo thutha niki. Andu mathiite mebangite we ndu oturaga haria hema-ini cia na hema-ini cia iroriro scheme cia kwicara andu batwarithitie maundu gutwarithia ria turaria ni kwa gute ihinda. Yes iyo ndio inaitagwo kujipanga ati wikorage ona ndramenya kari kigithiite na mbere ati na amkuniambia ati ndramenya kiri githiite na mbere in the sense ati you are pregnant, you don't have your name, ria mwana rito ria mwana nduri, so I tend to think that lady and that woman is doing wonders. Iyo ndio inaitwa kujipanga. Ako niko gwetagwo kururia. Kule kwa gwetagwo kururia kuchocha ya kutosha. Ndiramura nake ndagekire ati eciria ati uhoro ucio ati wa gwetha ritwa ati ni undu o uguo. Asa, it is very spiritual. Na mwiri wake guo ti mind yake, mwiri wake guo mwenyewe ndiramura she is ready. Mwiri guo mwenyewe mind no yakorwo gikana na gikararia maundu maingi muno, but the body is saying I'm ready. Riu nikio mwiri urambia kumwira etha ritwa riu ni ethete ritwa murata ucio waku. Riu mukiurura kumuro ndirigwa murorura utuku kumurorura utuku ri umenyage mwina mundu wina ritwa uria murorura whatever you do with that information is up to you. No ndugake mukinyirie ndeto icio ndukamwire ni uciui mundu ni akiraga muko kugo wela kuthini nduramenya hena kaundu gake uyu na areciria ndui ahota kuona ta twi mucene na ti wega. Kimpaki Sangameni. I'm telling you. Yes. Wakati ule enzi zile. Franco. Lobo Lwanzo Makiadi. Ewe sio hau leo. Tutiramenya ule arauga no githikiriria rwimbo ru nurubongera kuina mwina nyina wa Ngai. Akora kigoro ariri. Ohoro uria kwiragwo ohoro orogi. Niguo akoragwo akiaririria. Rumunige mutige gikeina. Ati maundu ati endagia njohi utuku akauga ati ni thamaki endagia. Akikoni ugweri kamukire rwa rukuhuritwo hau mbere kamukire
Kuna zuru. Go go rakearia. But it is nice music. It's a nice rumba music. Nyimbo ni cia miaka ya 70s na yes. And bado zina ni mwecheche sana. Niruhitukite kiria. Niruhitukite ruru rwa Siaka. Igwite Siaka we. Ndaro igwire ala ngoni. Ndigwire ndukenia kiari horo. Ndurona video yo. Niki we nawe. Ndigwire na ngoni kiari horo wake hingo ngimwana ke ucio ukite guku. Ucio ti mwanake. Meja. Niki ukite meja mwanake. Meja ti mwanake wali karito. Niki wali karito. Meja ngwiciria okonde ndathiete uru ri. F53. Ni arika na maina baba. Niki wauga. Meja ri. Ti mwanake. Meja ti mwanake, meja ri ni maintenance. Ndacokaga kindu gitagwo ngerecia every year. Ni undu wa body works. Yes. Agaikorwo ari oca. Na agakorwo ari relevant na kindu gite thini wa industry. Tareke DJ tone ukuhurira rungwicia ndikana na ruo. Ruo rwa Siaka. Rwa Siaka no reke abya bothi ruo nene video ini. Ni nyonete kindu gitagwo challenge. Gara challenge. We thi uingira wandike Siaka. Ruo ne ruo rwimbo. Ri wone rwimbo. Nigetha ona ukimenya kiugo kiu Siaka kurwa kiuga atia. Ni kuuga atia. Muthoni Siaka ni kuuga atia. Alright. Na leo ni urona taipata ko kinya ndirwonete korwo uyu uri. Odi me oro wake ni ta kurwara riu. Ai. Ndoi Siaka ni kuuga atia. Tiogo maina ko. Asa. Tiko ino. Asa. Dio na hatuiria ni ugoka nayo twire. Tigakoragwo haha ningi tugikaraga haha nawe na muthoni na mwikirathi kimu. Koragwo no ndie koragwo ndi mbere yanyu kidogo. Tigo ndari go we no menyete atia na ku. Ngora ndie na utigwo na thutha we. Ciana ciakwa ni iranena. Nigetho kamenyaga niki. Watora na trends so that you know. Yes. Na muthoni ndi agitumakia. Corona ke ndoiri. Takioi. Akondo Siaka ri. Riu ni gukionania na maina baba ndagiciria no Siaka. Maina baba. Na kawaya. Ndio moi. Ni acio ndio moi maundu macio ri kwoguo inyu muratigwo na thutha ngwiciria. Ngomenya. Nguririria weekend. Maundu riu hakinya gukona ruo na kama mundu ucio akigurite miratina. Tiwa thauti ndokiumira na gukwa ndwindi. Kona riko riakwa. Kona riko. Kumira na gukora kwa kumira ngiri undu umwe. Ndurabatara mugo kindu kikwiro ha Siaka. Ndurabatara we ndigo ne andu ona makirite ku. Ni andu ndona andu mekiritheti oguo ku. Oi toragia ati mugutha no we Siaka. Tare ngiri oguo tondu ni ndi kiuya andu matoranaga na trends. Yeah. And when you have some few shillings to spend. Yes. Or to spare. Ndukikirira ningi area ya kiria. Ati ima mugutha twoka ujei. What's the difference? That is where the problem lies. Why is the difference? No they no rokira. Wende da riri. Ukeherera ona ningi ugikorwo ati muno. Ati nyimbo uraigua no nginya hakohe na mundu urahura ngita no ngiahure marebe. Wazi na hoyo. Tonya haria vuruti. Othi otire hiko gakora mundu wa ngita acuritie ngita ku. Ne DJ ekondo iguru. Oja DJ yakora umwituka gokiingira. Avuruti. Agora goja. Othi nyotiete. Ahora giraja.
Atherere na ikagia maitho kundu kumona kuria kwina ni mutugo ndonirio ni muthuri gwari murata akona ni ahurukire akinjira ungana kundu kwina matawa marakia makihoraga ri tonya kuo umenye niki kiratuma we tonya kuo ti uiguage ndeto we ingia huko angaria nini iko no kirorekana uyu ndungiteithikira kuu oko ndungiteithika ri it's okay you've known ndungiteithikira kuu kaingira kuu tiko ciothe ati hingo ciothe na mundu mundu curitie ngita na mundu wa marebe etiari na muranunga koroni imwe inyuothe itagwo thigino na ndogo ya nyama ndoigire kundu mundu agitonya kiragu aba utonya handbag akihaka guku uguo indo ndaingirite acomoka kana akiuma ngari ataimite ngari apa akini ni aguikara ngari ni ndaka cigana ona ti mundu urauma tari o mundu me mwenzako ndari na preparation ndari kindu arakua akume ngari igithia tapakite ndari kindu arakua no thimo yake anyitite oguo agacuka akuikiria mucoke mukiruka muranunga ndogo ya nyama. What is that? Thie kundu kuigua Siaka na nyimbo iria ingi ikiri kuo ukamenya maundu maria mareka the trends nigetha ukamenyaga what is really happening in our world na wathikagiriria ukamenyaga gwi kundu andu they really don't care which government is in power. They don't ndukaigua siasa ikiario kuu aca riu haria mucokanagirira kindu ta mathaa meri ni siasa cia kuhura thirikari iria iho mugiranaga we ndigakugurira pro government. What is that? Kula utiaragio siasa umira kundu kigwa siasa yaki ndoeci ndukigwa siasa aca abatanginya haria mwanake uyu araturaga thie hetagwo 69 kahetagwo atia mundu gwitwo ria era ko hetagwo atia 69 haria rwaka kaingira hau ugara mundu agicuria ngita hau na utiri horo wa kwari horo wa siasa anake acio matakiwe what you guys are talking about. Otonya kou we ogetwo mmoja wao agucia gakobia oguo riu gathikiriria wagithikiriria kirathie na mbere we wakirikio ogeka atia wakeyumira no ukiuma ukamenya 90% ya nyimbo iria ciahurwo kugutire ona rumwe uwi na nduri rumbo ngithie witie no thire witie rwa turio mio etagwo turio mio kana etagwo te mojeci uria uwi the guitar staged ni different how had myself on that ona tiwe ngwiraga ona tiwe ndirera no wakabana kanji no I'm in that group Diaru rato thina ni ati ona tari ingigutwara ukirira ndagika 15 urenda kuma tondu uraigua ngita na marebe igigwita ari kuyo kaikara uria no nyue muthuri onyue uraigua marebe magigwita ndanywa njikitie twara mato ni inegena uraigua marebe magigwita urenda wa Wanjiru kinuthia na urenda murungo wa nyama kuma haria thi hekarenge okore matawa marathiũrũrũka ũguo igũrũ na andũ aingĩ mekĩrĩte nguo itakĩrĩte iru niĩ kũrĩa woka na nguo itakĩrĩte mũkina wena gacuka kũrĩa ndĩndere koho mũcibi na mĩbuto ya jeans mundu na gacuka ga kuikiria na thimu anyitite o matire kindu kingi ndari handbag aca ndari atia na ndiramuona agithie gutindia toilet paper haria tondu igitwo kaunta-ini ora uri athiũrũrũkia
Igetwo kaunta-inĩ. Ũkarigwo what's the problem? Tĩaigua nahau atĩ andũ nĩ maiyaga. Oi. Tũgũgweta rĩmwe twĩna baba. Baina. Tũgũtware harĩa Volt. Yes. Nĩgetha na tũgwĩtĩrie rwĩmbo rũu. Siaka siaka. Tũgwĩtĩrie rũu. Nĩgetha tũkĩrore kana nĩ ũgũkĩgarũrũka. No ũkorwo hihi akorwo nĩ. Ti wega by the way ũtuĩke ningĩ atĩ tũkahe ũndũ ũmwe. Na ndirĩ ndathiĩ Volt. Na ndũrĩ waingĩria magũrũ kũu. Kwenda kũgitĩra ũthingu wakwa. Mũraheana kerũ. Tondũ ũratũiguaga ngita ithuĩ. Twathiaga kũndũ andũ mekagĩra skin plate dressing. Yes. Agũthiĩ kũndũ ningĩ ũrakĩona ũrĩa trends ireka atĩa. Iraikara, irathiĩ. Iragĩthiĩ. Ũgakĩrorera ũgacoka ũgeka atĩa. Ngainũka. Nĩgetha ona ũkĩheana ũhoro rĩ. Ũraheana from a point of knowledge. Yes. Ti kũigua mũrũ atĩ. Nĩguo mathiaga atĩa. Ngai. Harĩ iherero. Ngai kũu niĩ ndingĩingĩra niĩ. It's not it.